Uradu wa TV ndacoka na bwana Bob ikira kalito ria gatatu na ria muthia na ndĩrenda kwarĩrĩria topic imwe very interesting thĩinĩ wa maũndũ metagwo physiotherapy kana mazoezi ma mũrwaru rĩrĩa athiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ. Hihi rĩ to nĩ ngũgwetete hau kabere nĩ wĩcirie ũhoro ũcio mũtumia agĩa mwana rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka mazoezi. Wa mbere ndaugĩa atĩ mwana nĩ amũkinyire mũgongo tondũ andũ angĩ maugaga atĩ ndagĩa mwana fulani ndagĩa Kimani no ndajirie guturwo na mugongo ndagĩa Kamau no ndajirie guturwo na mugongo Kamau nĩ akinyire mugongo but it is not possible ũcio ndũngĩhotekeka. Koguo mũtumia nĩ agĩrĩirwo gwĩka mazoezi nĩgetha mugongo wake ũcoke kawaida thutha wa kũgĩa mwana. Number 2 andũ tugire kĩrĩra nĩ ũrathoni andũ aingĩ nĩ makoragwo na mathĩna thĩinĩ wa nyũmba ciao nĩ ũndũ mũtumia agĩa mwana mũthuri naugaga bũrũri ũcio ndũhana ũrĩa ũrahanaga nĩma bũrũri ũcio nĩ mũregeru hanini na ti wega. Bob ĩyo nĩ raini yaku he bata mũtumia agĩa mwana eke mazoezi muno ucio nĩ ũndũ wa mũgongo gũcia tũkwarĩtie no nĩ wa kũmenyerera nyũmba rĩ na kĩhiko rĩ he mazoezi mũndũ agĩka kĩrĩa nĩ ũrathoni tondũ rĩrĩ nĩ ũkũigua mũtumia akiuga mũthuri nĩ orire nĩma kana ũkaigua athuri rĩu mathiaga gwetha ndogondogo nĩkĩ atĩ mũtumia nĩ acabire tondũ kũu rĩ nĩ gwacabũkire nĩ gwatigirwo kwĩna njĩra nene nĩ highway nĩ super highway na tũrenda street njia ya kando tũrenda gatumu kanini atĩ ona kangĩhana no karute karamu gaka no kanyitwo. Rĩu aingĩ ao ũngĩmoria kana no manyite karamu rĩ nĩ akũrigwo atĩa akĩnyitĩka atĩa. It is possible and that's how it should be. Na mũgũthiaga atĩa nĩ mazoezi marĩkũ macio hihi nĩ ũrĩa itangĩhota gũkĩonanĩria haha no mazoezi marĩkũ exercise tondũ ũngĩrora na njĩra ya ũciari kana njĩra ya kahinda nĩ nyama ikoragwo njĩra ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ hinge nĩ gũkorwo ĩrĩ hinge na ũnjĩrire nĩ muscles nĩ circular na nĩ serrated ciĩna atĩ karamu gaka nĩ ndanyita no ndĩkanyitĩre hau no nyite guothe nona rĩu no hakorwo hena movement ya different muscles ta ũrĩa mũhũri wa gĩtarũ ũkĩnyitĩte gĩta ũguo nĩ wonaga gũkũ kũrĩ harĩa arathura tune haha nĩkĩo njiguaga athuri tene maugaga atĩrĩrĩ atĩ harĩ kĩ wakinĩ ũtanoimĩra mũng'etho akauga ndĩrahũraga gita rĩu nake mũhũri wa gita gĩkorwo akĩrĩa no nginya agathe waya iria wone nĩ acigatha acoka rĩu ahutia tune gũkũ kũrĩ kũrĩa rĩu arethera mbini. Rĩu nao rĩ ũndũ ũyũ wa ũciari rĩ ũndũ ũyũ wa kĩmũciĩ rĩ nĩ tuge mũtumia nĩ woyũ na mũthuri nĩ woyũ rĩu mũthuri nĩ gĩtara akĩhũra haha nake mũtumia ũkũ nĩ gũtumia aratumia nĩ rwĩmbo rwagĩkorwo rũgagĩcika nĩ rĩu ũkona rĩu ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere nĩ maranyita tũrauga atĩrĩrĩ athuri aingĩ atumia marĩkia kũgĩa ciana rĩ reke ndeciarie ciana rũkũ tugire kĩrĩra nĩ ũrathoni mũtumia arĩkia kũheo mwana rĩ athuri aingĩ nĩ maugaga ũgagĩchapa nĩ kwananahire ndiguaga bata wa gũthiĩ gũcoka bũrũri ũcio no rĩu ũkauga atĩ kwĩ mazoezi physiotherapist tawe ũngĩkithia mũtumia na akorwo atĩ njĩra yake ũciari nĩ yacoka ũrĩa ĩbatiĩ yani gwĩciria rĩu hau ona ndagĩtarĩ arĩa angĩ magĩkorwo magĩthikĩrĩria ũrĩa ndĩrauga ũcio nĩ ũira atĩ mũtumia thitima mekũrĩkia kũheo ciana nĩ mabataraga session cigana ũna cia physiotherapy nĩguo kũmatara na gũcokia njĩra ĩyo ũrĩa yagĩrĩire. Yangĩkorwo mũndũ nĩ agĩte mwana mena mĩaka 7 na 10 na nĩ gwakĩnenehire nĩ super highway ũguo tũrakiuga tũtikwenda gũtengũra kwĩ no aĩkwo mazoezi a reverse situation tondũ rĩu rĩ those are muscles na ithuĩ tĩ muscle trainers we train the muscle Toria some scientists saugire a psychologist that the brain doesn't know the muscle. The brain knows the movement. Oh, the brain? The brain doesn't know the muscle. Doesn't know the muscle. It knows the movement. Hakiri re ile itwaraga mundu re tugeru kugira kindu re
brain kwiraga ikona ona nditamburaga gicoka nditamburaga gicoka nditamburaga guoko kuu gigeka undu ucio ri ni muscles nyingi muno cia kunjara cia haiha that move no very simple no ni undu wa involve a lot of muscle work you know na brain your movement do this mwili naguo uka according to the command so the electrical charges chumaga in the central position chumaga kiogo ni higo uore wisi yawe kahigura hau ni ila ni kuhurira other means cia kumutuja niguo ikete nigetha areki cia mundu ni the strongest cia mundu metikire cia moko ni moko okay koguo mutumia wakwa ena muscles hinya mutumia muscles ni ile hinya because they have to protect that place no na riu hagite undu ucio wa ukorwo mundu ari awareness so there is awareness of the brain and there is awareness of the muscles kana nikio igwa andu angi makiuga ati nikiria makiuga ati ni kiharo na nangi makauga ati magoro macio ni Michelin tires koguo ni muscles koragwo ni display something so hele chomwe watu thomiragia no ndatuge kuonania pasile ati if you want a good lady look at the calf muscle unaona hiyo ni nyameno ya kuguru hiyo itako calf muscle ule unaona body form will tell you more about that woman or that person mundu akimera urore body form na utakumenya mundu utawira so mundu utawira kware nukuona na difference look stature stature ya mwili weight lifter footballer somebody just working in the office so taru no ile mutimia tighten your muscles tuishia lula ziki tighten ni sia diganira ile furape ugo okay na ucio ni undu magiro ni gukorwo magithomithio magigukorwo makimenya kiga giothe kia mwili gigukorwo gikirutithio wira kuringana na kiagirire koguo nikio kwiragwo keep fit tomo gukorwo wi murwaru ni gwika exercise there is what we call fit keeping fit it is a secret, it is a woman secret aria moi secret iyo ri no nyomokaga ona matari arwaru ona hii ciana ni mahetwo kana matahetwo ciana hari keep fit there are special exercises cia mutumia agirwo gukorwo agika niguo akorwo ari fit ndu juga igirikia no juga ati every woman should be fit whether you are 5 kids or what ona ile ciana ikumi kana otari mogelo kwa mwana kore araining ishagirwo gukorwo very tight na ni ukuhota gukorwo muci waku ukiurangira ugatuka even you are enjoying your sexual life you know they come in the hundreds nimekuwa kufuata aige mono moka kama mazoezi macio let me ask it cost about hata shigana maybe muscle kama mazoezi macio ri it cost about shigana ugo maybe approximation tibesha nyingi tondu wa mbere ikuthigana understanding ya mundu kuri mundu uguthomithia kanyita na ihenya muno na ka follow program ya wa muhe tondu ukimuhe program uyagirwo gukorwo agika kwa andu manyitaga na ihenya muno na appointment imwe ri tuyage ciringi 500 very cheap ko no very cheap na ringo ya keri aragirwo kiagirire riu giagiuka maita manali mundu ucio ni anyita program koguo no gwikinya undu ucio wa guthii naguo na thina kwa muci tondu physiotherapy ariko twitaga community based rehabilitation maundu mamwe ti ma thibitari ni ma kuria muci community in the community tariu heke indo irabatara na cire na kuumo cira kuumuci we treatment ni more cheaper igikirwo mu muci riu ni gwikitwo twitaga follow up ni ukurumirira andu kana kamonia what to do at home outside the hospital riu waspan tukona na kiundu tumathomithagia tomaka kwa maundu mamwe tuthiragiriria we ndugoke thibitari thibitari umenya maundu maya mangigiririo mwikare ona kuu muci akoni murwaru wanyu maundu maya mungikara nake kuu muci mumwikire matarabatarania guka gukoma thibitari nima Bob tukirikiria ri Alex ne gutira tutigenda gacigana ri tukirikiria ri ingenda kumenya atiriri kuri andu makoragwo taru andu matua gukura ri ku mundu ukona taru Robert Mugabe ri ndekunjite uguo Moi ri ndari ekunja na gutuika Moi ne ka mazoezi muno ta mundu gwitwo Mudiaori tunaga okira 10 akamba gutengera gwika mazoezi
no gwathi gicagi gwitũ rĩu gwitũ gicagi gwitũ kangĩ marĩ ũkoraga mũthuri wothe na mĩaka 70 nĩainamĩte na mũtumia wothe nake nĩainamĩte no atumia nĩ hinya ngwĩciria marutaga wĩra gũkĩra athuri tondũ athuri aingĩ matindaga mũng'etho na gweterera bonathi yume makaigata atumia maĩ marĩa bonathi njũrie nĩ ũndũ ũngĩhota kũrigĩrĩrio tuge ũndũ ũcio no ũrigĩrĩrio to a good percentage tuge ta 80% tondũ kĩrĩa gĩkaga rĩ nĩ kũrekereria tugire rĩ muscles kwaga gũkorwo ũgĩka mazoezi kwaga gũkorwo ũgĩkia mazoezi ũkĩaga kũhũthĩra mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo stretching rĩu ũkona tuge ta rĩu for example ũngĩnyita mũndũ ndarĩ guoko kũu gwaku rĩ ti kunĩku now you are normal tũkũnyite tũgwĩkĩre plaster kuma hau tukuhinge guothe nginya haha guoko-inĩ tukũhe only 2 weeks ũguo rĩ rĩu tukũhe 2 weeks kana 3 weeks tukĩeheria that bandage guoko gwakorwo kũrĩ wasted gũtigaga kũiganĩra na kũu na rĩngĩ ona guoko tukahota gũtambũrũkia kana kũgũrũ ta rĩu ũnyitwo ũkomio rĩ wohwo ũndũ ũtararuta ũndũ ũtareka ũndũ ũyũ no we nĩ ũrarĩa na nĩ ũranyua within ĩtagwo muscle wasting ĩyo nĩ hapenaga mũno koguo rĩu rĩ ũndũ ũcio wakĩonania atĩrĩrĩ maũndũ marĩa angĩkorwo mũndũ areka exercise iria ciagĩrĩire rĩ mwĩrĩ wake nĩ ũthiaga ũkĩnyihaga koguo mũndũ na ũngĩkorwo na mũrwaru bedridden rĩ na ti mũkuũ ciuga ti nyũmũ rĩ koguo it is important per day agĩkĩre mazoezi nĩ policy tũkoragwo nayo onakorwo nĩ expand as a physiotherapist in a patient mũrwaru wothe ũkomete rĩ na ndarauma rĩ nĩ arabatara one form of physiotherapy kana ya mũthemba ũngĩ tondũ ciuga icio ciake itiraruta wĩra nĩ ũigua kĩrwo ndagĩtarĩ nĩ gĩandĩka hau bainũ mobilize out of bed mũndũ ũyũ nĩ arutwo rĩ nĩguo akorwo ena activity tondũ nĩ kuonekete atĩ ciĩga cia mwĩrĩ ingĩaga kũrutithio wĩra nĩ cithũkaga na ikaga hinya koguo rĩu rĩ ũguo ũhoro wa kũinama rĩ gwĩciria hena part nene yũkaga nĩ ũndũ athuri aingĩ makinya mĩaka ĩngĩ matirenda kũruta wĩra matuĩkaga nyabara mũndũ aritaya athiĩ mũciĩ arenda gũikara thĩ atuĩkaga nyabara no rĩu mwĩrĩ wake no mũhaka naguo ũkĩage hinya nĩ tondũ gũtikĩrĩ wĩra wakĩruta no mũtumia nĩ athiĩ na mbere kuna ngũ nĩ na mbere gũtaha maĩ kũrĩmĩra tũboga rĩu ũkona atumia nĩ maikaraga mũno rĩngĩ me active gũkĩra athuri. Bwana Bob, ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kahinda gaku no he kĩũria kĩmwe ingĩenda kũria hihi rĩ tugire mũtumia agĩa mwana topic ĩyo nĩ interesting mũno agĩa mwana ona atumia nĩ oingĩ gũkĩra athuri koguo nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gwĩkĩrĩrwo nĩ agĩrĩirwo gwĩka mazoezi nĩgetha agĩa mwana nĩgetha ndagathũkie gwake kĩhiko gĩake gĩthiĩ na mbere kũnyita theng'a njũrie rĩ nĩ kũrĩ na arĩa manakorwo na mũndũ agokaga kwĩra gwakwa nĩ kũrarĩ at the edge ya gũthũkana no nĩ kwagĩrĩte mĩaka ĩyo ndanaruta wĩra mĩaka ĩyo ndutĩte wĩra mĩaka ĩyo mĩrarĩ kũhinga 30 nĩ nyonete different cases na ngwĩciria case imwe ndonire I was very young in the profession ngwĩciria mũtumia ũcio he handũ athiĩte agatarwo tũratara atumia nĩ athiĩte agatarwo akĩrwo ũngĩona physiotherapist nĩegũgũteithia koguo nĩ okire nawe okire arĩ very direct angĩ nĩ mageragia kũhũra mbui no wĩna ndagĩtarĩ rĩ ndwagĩrĩirwo kũhitha maũndũ nĩ okire arĩ very direct njĩra niĩ mũthuri wakwa nĩ orĩte mũria orĩte nĩkĩ niĩ ngĩrora rĩ orĩte nĩ ũndũ wa ABCD njĩra yakwa rĩ ndaramĩigua ndĩramũnyita koguo ĩrakorwo ĩrĩ rules na njĩra nguhĩ anjĩrire njĩra yake ũciari ĩ rules koguo mũthuri wake matirakenerera ũndũ ũcio wa kũhingia kĩhigo is an obligation ya kĩhigo nĩ right ya mũthuri kũheo service na nĩ right ya mũtumia kũheo service no ũheani ũcio wa service ũgĩkorwo nĩ kũhĩtanu rĩ rĩu ũcio nĩ twagĩire na session na session icio ciendaga ona mũthuri nake aketwo agakorwo arĩ aware kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere twenda gũthondeka kĩũndũ gĩkĩ
koguo na muthuri nake angiona mutumia agika maundu mamwe tarauga ringi ni umara ni ngoma imunyitite kana ena maundu enda kurehe ati umadoido tondu riu angiri tondu riu turi anake tugaga atiriri ucio akomaga ta gakonia ga cukari mwena ugucio no ugucio there is no activity mutumia akorwo ari docile ti active tariu ungikorwo patient aria makona spinal injury ageni makona ni akota guciara makona mutumia makona mundu muruke riu muthuri angikona wena spinal injury mutumia ni utukaga active partner niguo tiuto riu niwe ukorwo akiruta wira uria muingi riu muthuri ari hau na mutumia ari hau ukamariria riri undu ucio niguo uingiranaga wega na ringi riu angiri matikiri na athuri ni their single mothers so they still need our services. Koguo mundu ucio kari okire direct na akirikava na ikiuga guria korwo kiri wega akakuhe feedback ona ni ugwitokero ukoria mburi kona andu acio ni makenete biũ gwiciria atiriri kuringana na maigua ri ni meguka gugwetha guku outspan na ukoragwo department ya face ni kukoragwo throughout ni kukoragwo throughout ni njithagwo Francis Kimani kaukoma Kabiro na nitwagia maundu macio ni ngwenda twethane ringi bwana Bob Doka twethe kahinda niga tuteretange maundu macio megie gwaka micii na uria physiotherapist magiteithiriria andu gwaka micii yao na thini wa thibitari ya Outspan na ngauga atiri mweri 30 June niguo marauga ati ni magakorwo na Free Men Health Day andu moke mathimwo na hatiri marihi igakorwo ita charity niguo na ni makamukorana na mukamariria na mumahe advice ndacokia muno ngatho muno bwana Bob na ngai akurathime amen ira mbere kurora Go TV murori wa Mugikuyu gaka kauma Kabiro na nigenaga muno ndu akunyitanagira nio kiroko kuma thaa 1 nginya thaa 3 ngikurehera maundu matiganite kana tabarira ciegi maundu matiganite nigetha tuhote kwiruta giko kia matu na tuhote kuigua maundu uria magiriro no korwo magitwarithio na mbere thiini wa bururi witu na thiini wa micii itu na huria hothe we maybe urutagirwo wira kana kuri andu aria othe ucemanagia nao thina mbere kurora Go TV amurithio tutongoretie na nithio turaheo ngerenwa ni andu a CAF Kenya Audience Research Foundation ni ndu wa gutongoria thiini wa wiroreri wa TV guku bururi-ini.